Githomo kia mbere uthoma kuma marua ma Jakubu 5:1 nginyaga 6. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Riu tathikiririai inyui itonga ici, rirai na mugirike tondu wa mathina maria maramukora. Utonga wanyu ni ubuthite, nacio nguo cianyu ni ndie ni memenyi. Thahabu na fedha cianyu ni irotete. Kurota gwacio ni wira wa ati ni ireganite na inyui, na ni ikuria mĩĩrĩ yanyu imunine o ta mwaki. Inyui muigeire muthithu muingi wa matuko ma kurigiriria. Atiriri, mishahara iria mwaregire kuriha aruti a wira aria mamurimeire migunda ni iramukaira. Gukaya kwa aria mamugetheire irio ni gukinyeire matu ma Mwathani mwene hinya wothe. Muturite guku thi na miago na mugikenagia. Inyui mwinoretie ni undu wa muthenya wa guthinjwo. Inyui ni mutuiriire andu cira na mukamoraga matari na mahitia, o acio matari uru na inyui. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma Thaburi 49 na ricokia tugucokia tau. Kurathimwo ri ni aria athĩni ngoro, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Kurathimwo ri ni aria athĩni ngoro, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Uyu niguo undu uria wathĩrĩirwo aria mehokaga o ene, na arumiriri ao aria metikanagia na miario yao. Mathĩrĩirio mbĩrĩra o ta ng'ondu cia gũthĩnjwo, na gĩkuũ nĩkĩo gĩgatuĩka mũrĩithi wao. Icokia, kurathimwo ri ni aria athĩni ngoro, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Magathagwo ni andu aria arũngĩrĩru rũcinĩ, ciimba ciao ikabuthĩra mbĩrĩra-inĩ, irĩ kũraihu na nyũmba ciao nene. No Ngai nĩ agakũra muoyo wakwa kuma mbĩrĩra-inĩ, ti-itherũ niwe ũkanyamũkĩra. Icokia, kurathimwo ri ni aria athĩni ngoro, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Ndukanetigĩre mũndũ rĩrĩa atuĩka gĩtonga, rĩrĩa riri wa nyũmba yake wongerereka, ni gukorwo ndarĩ kĩndũ agathiĩ nakĩo akua, riri wake ndagaikũrũka naguo. Icokia, kurathimwo ri ni aria athĩni ngoro, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Ona gũtuĩka rĩrĩa arĩ muoyo eyonaga arĩ mũrathime, ni gukorwo andu ni magukumagia rĩrĩa wagacĩra. Agakua athiĩ kũrĩ maithe mao, acio matagacoka kuona ũtheri rĩngĩ. Icokia, kurathimwo ri ni aria athĩni ngoro, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwamũkĩrire kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mwaiguire kuma kũrĩ ithuĩ, mũtiakĩamũkĩrire tarĩ kiugo kĩa andũ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 9:41 nginya 50. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkamũhe maĩ ma kũnyua tondũ mũrĩ akwa, nĩ akaheo igai rĩake. Mũndũ ona ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũnini tũnjĩtĩkĩtie atũme kehie, wega nĩ mũndũ ũcio ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, aikio iria-inĩ. Angĩkorwo nĩ guoko gwaku gũgũtũma wĩhie, gũtinie. Nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ ũtarĩ na guoko kũmwe, gũkĩra gũthiĩ icua-inĩ wĩna moko merĩ, kũrĩa kũrĩ mwaki ũtahorekaga. Angĩkorwo nĩ kũgũrũ gwaku gũgũtũma wĩhie, gũtinie. Nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ wĩ gĩthua,
gũkĩra gũikio icua-inĩ wĩna magũrũ merĩ. Angĩkorwo nĩ ritho rĩaku rĩgũtũma wĩhie, rĩkũũre. Nĩ kaba kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna ritho rĩmwe, handũ ha gũikio icua-inĩ wĩna maitho merĩ. Kũu igunyũ iria imarĩaga itikuaga, kana mwaki ũrĩa ũmacinaga ũkahora. Mũndũ o wothe nĩagatherio na mwaki. Cumbĩ nĩ mwega, no ũngĩthira mũcamo, ũngĩcoka gũcamithio ta cumbĩ nĩkĩ? Tuĩkai ta cumbĩ, na mũikarage mũiguaine inyuothe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũtũũro witũ ũhandĩtwo mũthingi-inĩ wa morutani ma Yesu Kristo, na rĩrĩa twamenya na tweka wendi wa Ngai, ũtũũro witũ ũcenjagia tũkahanana na Kristo. Na kwa ũguo twagĩrĩirwo gũtũũra mũtũũrĩre mwega, na tũkorwo twĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtũũro wa ũthingu, tũtigane na mehia, na twĩtheme kĩndũ kana mũndũ o wothe ũngĩtũikia magerio-inĩ. Na ningĩ ona ithuĩ tũtigatuĩke magerio kũrĩ andũ arĩa angĩ. Gĩtũmi rĩrĩa twatũũra ũtũũro wa gũkenia Ngai, noguo ndũgũ itũ na Ngai ĩmataga na ĩkarikĩra. Nĩtũgĩkĩre kĩyo wĩtĩkia-inĩ witũ, nĩguo tũhanane na Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.